iyo anene magikira muthamaki atiriri twaguthaitha ureke mundu uyu oragwo kuona ati no kuogoyohia arogoyohia andu aku andu aita aria matigarite itura-ini riri hamwe na andu aria angi othe ni undu wa uria aramaragiria mohoro ta macio ni mundu utagucariria andu aya wega tiga uru nake Zedekaya muthamaki akiuga uu towe ucio moko-ini manyu amu muthamaki ndangika undu mutakwenda. Hindi iyo makinyita Jeremaya makimuikia irima-ini riejetwo ria mai ria Marikia muru wa muthamaki kuu kihingo-ini kia arangiri magikurukia Jeremaya irima-ini riu na mihindo na kuo kuu irima-ini gutiari mai tiga mutondo mutheri nake Jeremaya agitonyerera mutondo-ini ucio Ebed-Meleku o ucio akiuma kuu nyumba-ini ya muthamaki agithie akiaria na muthamaki akimwira atiriri mwathi wakwa muthamaki witu andu acio ni mehitie ni undu wa maundu maya mothe mekite Jeremaya munabii o ucio maikitie irima-ini nake hihi ti theru ni agukwira handu hau ari ni undu wa ng'aragu ni undu gutire irio itura-ini riri gutire irio itura-ini riri riu. Hindi iyo muthamaki agiatha Ebed-Meleku o ucio wari Mukushi akimwira atiriri oya andu 30 mukarute Jeremaya ucio munabii kuu irima-ini riu atanakua. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gucokerwo ni thaburi 40 icokia Mwathani hiuha gukindeithia Mwathani hiuha gukindeithia na ntokuina Mwathani hiuha gukindeithia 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 Tereire Mwathani ogirereirie nake agikihingurira akijerekera agitikira kuigua kiriro giakwa Mwathani hiuha gukindeithia Mwathani hiuha gukindeithia akinduta thiini wa irima rioru ria muro o thiini wa itomboya kou motoro-ine
kenyithia magoro makwa ihiga igoro mekinyere yakwa agekemeromia mwathani yohago kedeithia mwathani yohago kedeithia agekera kanua gakwa roembo rweru orwa ugoshi goshage gai wito naruo andoaige marionaga ogwo ne namagetigera magwate kwihoka mwathani okedeithia mwathani okedeithia na niende mondo motheneki mondo mwagi no mwathani-ne adirikanaga wenewe ũteithio wakwa ona nowe mũhatũri we Ngai wakwa-rĩ ndũgakĩgonderere mwathani yohago kedeithia mwathani Githomo kĩigĩrĩ. Gũthoma marũa marĩa mandĩkirwo kũrĩ andũ a Heberea. Ariũ a Ithe witũ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, mahana ta ita rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũthiũrũrũkĩirie, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno. Tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkĩrĩirie o tũcũthĩrĩirie Yesu ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkia ũrĩa twĩtĩkĩtie. We-rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩrĩirwo mbere yake, nĩ aikĩrĩirie ũhoro na kwambwo mũtharaba-inĩ atekũria gũconorwo. Na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Rĩu-rĩ, nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Inyuĩ-rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkaura thakame mũkĩigia na mehia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani, hingũra ngoro citũ nĩguo tũhote kũigua mĩgambo yaku ya mwana waku.
Mwathani aroikara na inyue. Nĩ ngũthoma injiri theru o ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka. Tuguthoma Luka 12 turutie 49 tukinyie 57. Hindi iyo Yesu ni erire arũmĩrĩri ake, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio. No rĩrĩ ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya. Anga mwĩrĩgĩrĩire atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ? Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ tondũ kuma rĩu-rĩ nĩ kũrĩkoragwo andũ atano a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte, atatũ magakararia erĩ, nao erĩ makakararie atatũ, nao magakorwo matuĩkanĩte ta ũũ: mũthuri na mũriũ, na mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, na mũirĩtu wa nyina, na ningĩ nyaciararĩ na mũtumia wa mũriũ, na ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka guo. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini-rĩ, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ, na gũgatuĩka guo. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhanaga gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro o ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Na iyo niyo injiri ya Mwathani. Uthamaki wa Kristo roka, tumukumie Yesu Kristo agendia mwĩhoko na hamwe mahoya-inĩ. O rĩngĩ ndamwamũkĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtheru mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia kĩa 20 kĩa mwaka wa kanitha. Tũkenerere Ngai nĩ gũtũkinyia hau atũkinyĩtie ithuĩ ndungata ciake, o ũguo atwĩtĩte na njĩra itiganĩte, o ũguo agatũtũma tũkinyie ũhoro mwega kũrĩ andũ aingĩ na njĩra itiganĩte. Andũ aitũ, mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko matheru nimegũtuonia na njĩra nene mũno makĩria atĩ Ngai agagwĩta, agakũhe wĩra wa kũruta, ũthiĩ kũrĩ andũ acio no andũ anyu nĩ makũĩ na nĩ ũmoĩ. No rĩu-rĩ maita maingĩ-rĩ nĩkĩ twĩkaga? Nĩ matũ tũhingaga tũkarega kũigua, tũkahinga maitho tũkarega kuona. Na nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya Mwathani nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani, ti ndũmĩrĩri ya mũndũ. Nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani, na nĩ kinya ĩkinye ũrĩa wothe Ngai ekwenda ĩkinye. Na nĩkĩo gatagatĩ-inĩ oro gaitũ agathutũkania, agathura ũmwe, kamwĩra thiĩ kũrĩ o andũ acio matwarĩre ndũmĩrĩri ya mũthemba ũũ. Ũhoro wa Ngai wĩ cama o atĩ nĩ ũhoro wa ma.
no nĩ tondũ nĩ tũgũaga mũtino-inĩ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa, kwenda maheni, kwenda kũhenio. Ngai nĩ mwega. Kwĩrwo maũndũ marĩa mena cama matũ-inĩ maitũ, o tũkĩmenyaga maũndũ macio ti mama. No ũhoro ũrĩa wa ma, twakorwo twĩna andũ aingĩ mũno meharĩirie kũhũra na kũnyũrũria ndungata icio cia Mwathani irehete ũhoro ũrĩa mwega. Ũguo nĩguo arata a mũthamaki megwĩka hĩndĩ ĩno ya Jeremia. Nĩ maigua ciugo cikĩmahutia mũno o atĩ matikwenda kũigua rĩngĩ, na koguo nĩkĩ megwĩka? Megwĩthugunda ũrĩa mekũmũnyarira. Na nĩ tondũ nĩ methugunda ũrĩa mekũmũnyarira rĩ, maruta mawoni maingĩ mũno makĩria. No ndagĩka ya mũthia matua itua rĩrĩkũ? Matua itua rĩa kũmũikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩna ndoro, akuĩre kũu, anyarirĩkĩre kũu nĩ heho na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ekũheo. Cũthĩrĩria ngĩcoka ibuku rĩa kĩambĩrĩria kĩo kĩa 37 nĩ tuonire ariũ a nyina na Josephu makĩmũcirĩrĩra ũrĩa mekũmũgera ngero. Ngai nĩ mwega. Magĩcira maũndũ maingĩ mũno, no mũthia-inĩ moigire atĩa? Tũmũikie irima-inĩ rĩrĩ akuĩre kũu. Ũmwe wao akiuga, na rĩu rĩ ona tweka ũguo rĩ angaki. Mwaco akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa rĩ nĩ tũmoĩ nĩ methiĩri na mathiĩ thũgũrĩ, katũtangĩmwendia ĩ. Mwana yũria icio mbia ciathire kũmamwendia. Nĩ magĩkire ũguo, gũikio irima-inĩ ũnyarirĩke, no andũ anyu mareka ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magera Jeremia ngero ĩyo nene ũguo. No ũma nĩ atĩ no ũngere ngero ya kĩmwĩrĩ, no mũgambo wa Ngai ndũngĩgiria ũkinye harĩa ũbatiĩ gũkinya. Ciugo icio cia atĩ ndũngĩhĩngĩca mũgambo wa Ngai ciĩkuo maandĩko-inĩ. Mũtheru Paulo akĩandĩkĩra Timotheo amwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nake anyitĩtwo makohwo nĩgetha matikae gwĩka atĩa? Matikae gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ mwega, makĩohwo magĩikio korokoro-inĩ. Paulo amerire, yes, niĩ no mũnjohe magũrũ, no ũma nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai mũtingĩkĩoha. Njohai magũrũ, no kiugo kĩa Ngai mũtikũhingĩrĩria. Ona maikia Jeremia irima-inĩ rĩu, mũgambo wa Ngai no ũkũmakinyĩra. Ngai nĩ mwega. Atĩ nĩ tũkwĩyũmĩrĩria andũ arĩa matuĩkaga nĩ arata a mũthamaki, nacio nĩo mathiaga gwĩka ũrĩa mekwenda, makagera arĩa angĩ ngero na rĩtwa rĩa mũthamaki. Noguo nĩguo Jeremia ekuonio. No atũra atĩrĩrĩ, egũkirĩrĩria tondũ hena mũgambo wa Ngai ũkuma na woka, no ekuma athiĩ na mbere kinya arĩkie ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo arĩkie. Ona mamũnyarira, ona gerera mĩkuru ta nduma ya gĩkuũ, wĩra no ekũrĩkia. Ngai nĩ mwega. Na nĩkĩo mwandĩki na mũini wa thaburi aratũririkania wega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Mwathani hiũha ũndeithie. Mwathani hiũha ũndeithie. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩmũnyarire, no mũgambo wakwa ndigwĩta mũndũ wĩ mũhuro wa riũa, ngwĩta Ngai. O we Ngai wanjĩtire thiĩ kũrĩ andũ aya, thiĩ ndĩmatwarĩre ndũmĩrĩri, we nowe ũkũndeithia. Tondũ aya angĩ nĩkĩ mareka? Nĩ kũnyarira. Yes, mekũnyarira mwĩrĩ, no matingĩhota kũnyarira mũgambo waku. Ndũmĩrĩri nĩ kinye. Mwathani hiũha ũkĩndeithia. Tũrete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twaramenyera maita maingĩ mũno gũthiĩ kwĩra andũ a mũhuro wa riũa, ũka ũndeithie. Yes,
rimwe kana mere twanaigua andu makiuga muthamaki oke guko gwitu aturere barabara. Ngai nĩ mwega. Uka guko gwitu uturehere thibitari, uka guko gwitu uturehere mai, uka guko gwitu uturehere thitima. Arutite ku na ti ciake. Tukarira mundu muguro wa riũa ndari hoti acio ni agukunyarira mwiri hitana iguru itangai wo Jeremia etanire. Na nikio mino thaburi aratwira atiriri mwathani hiuha udeithie andu amuguro wa riũa no kunyarira mekunyarira. No akire oro uguo ri mutheru Paulo netirikana maita maingi muno tutikanae kunoga twire rugendo rwitu rwa witikia, rugendo rwitu rwa uhonokio. Na nikio githomo kia 2 marwa kuri Ahibirania ratwira atiriri rugendo ruru turiri nitugukinya na nitukuhotana. Ngai nĩ mwega. Tugukinya na nitukuhotana ona kungithie atia. Ciugo ici muthari Paulo nacigwetete kiuga atiriri niĩ ndi rugendo-inĩ na nĩ ngũrĩ na nĩ ngũrĩkia ndukanae kunoga. Nĩ tondu wake anatura tucũthĩrĩrie Kristo, nĩ tondu ota ũrĩa ateng'eri kĩharo-inĩ maraka rũrigi harĩa no ũkahutia mbere ya ũrĩa ũngĩ atuĩke mũhotani. Ũguo nĩguo tũraririkanio twetĩkĩra gũcũthĩrĩria Kristo mbere itũ nĩ tũkũhotana. Twarora mĩena tũrore andũ arĩa angĩ no tũrĩhĩngĩcĩka. Ndĩmũririkanie andũ erĩ mairanaga no ũngĩhota gũteng'era gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Makiga rũrigi harĩa mbere magetha refari tagĩkunga rũgama haha huha biringi makianjia gũteng'era mũnene wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mambirie ihenya. Ũmwe wao agĩciria nĩ atigĩte ũrĩa ũngĩ na thutha kũndũ kũnene. Agĩciria ehũgũre one amũtigĩte kũraihu atĩa. Ndagĩka ĩyo ehũgũrire magũrũ makĩhĩngĩcana ta magathĩ akĩgwa thĩ. Ũrĩa ũngĩ akĩhĩtũka na agĩtoria. Ngai nĩ mwega. Andũ aitũ mũthenya oro mũthenya thĩinĩ wa rũgendo rwitũ rwa wĩtĩkia twĩ rũgendo-inĩ na nĩ tũrathiĩ. We ũgũre na gũkũ wone ũhotete arĩa angĩ atĩa, mwena ũyũ ũngĩ ũhotete arĩa angĩ atĩa, hau nĩho ũkũhĩngĩcĩka na nĩ ũkũgwa na nĩ ũgũtorio. Ngai nĩ mwega. Cũthĩrĩria Kristo ũtuĩke mũhotani. Andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ Kristo agweta ciugo mata muno makĩria atĩ mũgambo wake nĩ ũgũtũma kũgĩe na njatũkano ona mĩciĩ no ĩkũhĩngĩcana. No akĩrĩ oro ũguo rĩ tũrerwo twĩrute na mahinda maya tuone nĩkĩ gĩtwagĩrĩire. Ũguo tũhotaga kũhe ũtaũku maũndũ marĩa tũrona maitho rĩ, o ũguo tũgĩe na ũtaũku wa mũgambo wa Ngai. Ũtuonie mwerekera, ũtuonie gwa kũgerera. Atĩ nĩ kũrĩ mekũhũthĩra mũgambo ũyũ, kũrĩ mekũhũthĩra kiugo gĩa Kristo mathiĩ magathoganie arĩa angĩ. Tũtigetĩkĩra gũthoganio na njĩra o kana ĩrĩa ĩngĩ. Andũ aitũ nĩ muonete maandĩko na ciugo cia Kristo kinya mahoya makĩhũthĩka kũharagania andũ. Andũ magathiĩ handũ atĩ mathiĩ mahoya makoya maandĩko magathoma kũrĩa mekwenda gũthoma, marĩkio makahoya gĩikaro gĩkĩ, no gĩtanarĩka mĩario ĩrĩa ĩkwario kũu ĩna haro, ĩna ngayũkano. Ithuĩ twĩtagwo andũ a mũlembe, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma, ithuĩ tũrĩ a iria-inĩ, ithuĩ tũrĩ a Mombatha, no tũkwambĩte kũhoya handũ ha tũcokanĩrĩrio nĩ mũgambo ũyũ tũkainũka hũthĩrĩkĩte gũka ũtũgayũkania. Andũ aitũ
muthenya wa umuthi tucotherere tuone atiriri mahinda maya turiri ni tugwitikira tugayukanio ni mugambo uyu. Ahujia amwe magetwo magathie State House kahuthira mugambo uyu kahuthira mahoya tukiuma hau twaicanga hari iguru ni kinyururi ni irumi ni ngayukano. Mugambo wa Mwathani utunyitithanetie tureithwe othe ugo tunyitithanetio ni igongona riri muthenya wa umuthi ni undu wa gitumi kiriku tugutura tuhigicanaga kinyari ithuĩ turegendia mwĩhoko na nikio hingo ciothe mugambo wa Ngai utuonagia njira ya kugerera tutikagayukana ori Ngai atuvete kero tufataretio nikio. Muthuri umwe Gitiriha ari na miti itatu ya mikorobia na riria onire ni guthama thino agitaia ciake ithatu uria wa mbere akimukorobia umwe wa keri mukorobia ucio ungi wa gatatu mukorobia ucio ungi uria wari munini. Wa mbere agitua itua tonia heyo ari uria egwika niki ekire akiendia mikorobia na ihenya muno agikira mbia muhuko agicoka mukorobia ucio akiutema akiendia ngo. Ngai ni mwega akirikania nake na mukorobia wake. Wa keri kiuga atiriri nanie wona mikorobia no yerua ona nie kwendia njikire mbia muhuko no nie ndikwendia ngo ngumunya kinya githuke giki njine makara to mena mbia gukira kwendia ngo na akimunya mukorobia wake agicira makara na akiria mbia na cia muthia mbia icio ciathireire rwaka erekeire mucatha. Ngai ni mwega. Wa gatatu agekiririria to mukorobia wake ndwari na mikorobia meru kiwa ni egweterera na riria etereire mukorobia ugikura akiendia mikorobia agetera kimera kiu kingi akiria mikorobia ingi agetera kimera kiu kingi akiria mikorobia ingi atuire agunekaga o muthenya ni tondu ni akiririirie agitura aria maciaro. Tuli agendia mwihoko na Ngai gutire kindu atoimete tutuike agukiririria ta mwanake ucio wakiririirie agitura akenagira kiria ahetwo ni ithe. Ngai ni mwega. Tugukiririria kinyera ika ya muthia ni tondu mwena na mwena State House kana kirima kana irima kana Mobatha kana kuria kungi gutire ki kana ki tukaguneka nikio. Uguni witu ni gutuika agendi a mwihoko. Ngai athi na mbere utwe hinya uguo turotuika akiririria ta mwanake ucio atuire akenaga na ithuĩ kiriria witu ta Jeremia tuture tukenaga ni tondu tutume ndumiriri ya uturo wa tene na tene. Tukigacemania na maundu ma mithemba matiganite tugwika atia twinuka tuthome Thaburi ya 86 ihoya na kuhoya uteithio. Ndegera gutu gwaku Mwathani na unjokerie ni undu ndi muthiniku na ngabatara ndukanareke ngue tondu ningutiite honokia tondu ndi ndungata yaku na ningwihokete. Jeremia muthenya wa umuthi ndiweratha tondu we niwe Ngai wakwa nguhoyaga muthenya wothe sajamura ndungata yaku Mwathani ni tondu we niwe ndirahoya. Nigukorwo we Mwathani ri we mwega na ni urekanagira
ni utugaga muno aria othe makuhoyaga. Hau njokere, ni utugaga muno aria othe makuhoyaga. Thikiriria ihoya riakwa Mwathani, na uigue guthaithana gwakwa. Hindi iria ndi mathina-ini ri, niwe ngayagira, tondu ni ucokagia mahoya makwa. Tondu ni ucokagia mahoya makwa. Ngai aigue mahoya maku muthenya wa umuthi. Aigue makwa, atuigue ithuĩ othe, na aigue mahoya ma a Kenya tugigwita. Aigue mahoya ma a Kenya tugigwita Mwathani. We niwe mwigiritio witu. Tumukumie Yesu Kristo. Turugamite na iguru aria tukuhota. Tubure witikia witu ithuothe hamwe. Ningwitikia Ngai umwe ithe kihoti yothe, mumbi wa iguru na thi, na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani o umwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mumwe, na muciari ni ithe kuma mindi na mindi. Ngai kuma kwa Ngai, utheri kuma utheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, muciari tari mumbe, wamugire umwe na ithe, wobithirie indo ciothe, na ni undu witu ithuĩ andu, na niguo tukahonoka akiuma o iguru. Ire mwiri na hinya wa muoyo mutheru, he Maria thingi, na agituĩka mundu. Ni abirwo ni undu witu Poncio Pilato agiathana, agitandiurwo na agithikwo, na ni ariukire muthi wa ithatu uigana maandiko, na ni abatire iguru aikaraga urio wa ithe, na ni agacoka ringi na uthamaki gutwira aria me muoyo na aria akuo, unene wake ndugathira. Ona muoyo mutheru Mwathani, muheani uturo, uria umaga kuri ithe na mwana, uria utiagwo hamwe na ithe na mwana, na ugocanagirio, uria waririe na arathi, na kanitha imwe theru gatoreki na yarekio, ni ngumbura ubatitho umwe, ni undu wa riohera ria mawihia, njetereire iriuka ria andu aku, na uturo wa mindi na mindi. Ni gutuike guo mahoya ma kirindi aria mekuhaririirio makuhiririe haha meme-ini. Ari na ario a ithe witu, mugambo wa Ngai niguo utuikite wa gutuiguithania ni undu wa uturo witu. Rekei tuhoe na niguo tutikana rimwe ni guthikira mugambo uyu, na nigetha tugie na utheri murungaru, na muno makiria tugie na umithio ni tondu wa ciugo cia Mwathani thiini wa maandiko matheru. Mwathani tugucokeria ngatho ni tondu wa muthenya uyu mwega warika tutanahira naguo, na nigetha uthikiririe mahoya maitu mathaithana maitu, ati ona tugikagerera njira iria nditu tuyutungatari, we ukoragwo hamwe na ithuĩ. Korwo na ithuĩ muthenya wa umuthi mahinda maitu mothe, na njira iria utwite cia gutungata nacio ri. Amwe tutungataga turi athĩnjĩri Ngai, amwe amemerekia, amwe ni arutani, amwe ni madagitari, amwe me biacara-ini itiganite. Mwathani maira marotuhete ri marotuĩka rũri rwega rwa gutungata, na tutekumakio ni migambo ya andu aria angĩ. Ithuĩ othe turia no camba thiini wa utungata. Mwathani utuigue. Mwathani ni twaguthaitha utuigue. Niturathi na mbere na gucokeria ngatho amwega na muigwitha rucini rwa umuthi ni tondu wa ndathimi nyingi Ngai ithe kihoti yothe uturathimite nacio. Niturenda gugutegera family citu moko-ini maku matheru, tugikuria Mwathani utuike wa gutonya kuo. Mwathani, every family represented Ngai urotuika wa kurathima
nigetha mwathani wega waku thi na mbere na gutamba mwathani thiini wa mĩciĩ itũ nĩ tũragutegera ona street families baba witũ rothi na mbere na kũmahe wega waku Ngai ũrotuĩka tu mwathani wa kũmahitha na ithagu rĩaku Ngai the kĩhoti yothe tũtegere mwathani na ũtũhingĩrie mabataro maitũ mwathani kũringana na wendi waku thĩinĩ wa family icio mwathani mwega kũrĩ na arwaru tũgũkũria Ngai the kĩhoti yothe ũtuĩke wa gũtonya kuona ũhoni waku ũtuĩke tu mwathani wa gũtũteithia na gũtũhe wega waku Ngai ona gũtũhonia mwathani nguraro citũ mwathani iria ciothe mũndũ o mũndũ akuĩte mwathani ũtũigue mwathani twagũthaitha ũtũigue o rĩngĩ mwathani tũgakũũria ũtuohere mehia maitũ marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie namo mwathani tũngiuga tũtirehia nĩ kwĩhenia mwathani tuĩka wa gũtuohera mwathani ũtũthikĩrĩrie mwathani na ũtũringĩrie kũringana na wendi waku wa mbere nĩ kũririkana arĩa maragera through rejection denial na betrayal mwathani maragũtetia ũtukũ na mũthenya mwathani makĩũria ciũria nyingĩ mwathani tuĩka wa kũmaririkana ũigue ikaya rĩao mwathani no mahingĩrie kũringana na wendi waku mwathani wa kerĩ nĩ ũgũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa othe mathiũrũrũkaga makĩhunjia kiugo gĩaku mwathani tuĩka wa kũmekaga wega tuĩka wa kũmaririkana kũmagitagĩra hingo ciothe arĩa mekũigua nĩ mahotwo mwathani maigua nĩ mathirwo nĩ hinya mwathani tuĩka wa kũmaheaga hinya tuĩka wa kũmekaga wega na kũmarathimaga hingo ciothe mwathani twagũthaitha ũtũigue rĩngĩ mwathani tũka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na kĩa ũtũũro tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũguo ũratũgitĩire wiki ĩyo yothe tũrarĩ nayo twagĩũka mbere yaku tũgĩgũtegera bũrũri ũyũ witũ mbere yaku twagĩkũũria ũtũhe kĩheo kĩa mbura ona ningĩ tũgĩkũũria ũtuĩke wa kũririkana atongoria aitũ ũmahe ũũgĩ wa kũhota gũtwarithia bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩire mwathani ũtũigue nĩ twagũthaitha ũtũigue mwathani maya no manini twagweta na tũnua twitũ mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na merirĩria maitũ megarĩ mothe na igongona rĩrĩ nĩ twagwĩtegera ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tũhingĩrie ithuĩ othe tondũ tũrĩ agendi a mwĩhoko nĩ gũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega mwathani arĩ nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mũciare wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ macio mothe tũrahoya thĩinĩ wa Kristo mwathani na mũhonokia witũ asanteni tuketi
Mwathani amukira na umarathime tutongoretio ni anake na airitu aya ciana ici citu gikundi-ini giki kia YCA na ithuĩ othe o mundu na wĩrutĩri wake mbere ya Ngai. Amukira twaruta na rwendo ithuĩ gũtũhete omũigana wa wendi waku. Turathimire mawĩra maitũ ithuĩ othe, turathimire kanitha witũ, turathimire bũrũri witũ na kũrĩa tũmathaga Mwathani wĩtĩkĩre tuone, na ithuĩ othe ũtũtue ndungata ciaku njigua njega na njathĩki. Amukira meciria maitũ mega, amukira ngoro citũ cia rwendo na mĩhuko itũ Mwathani-rĩ ndĩkanage gĩa kwĩguna ona kũguna arĩa angĩ.
na ritwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Asanteni sana. Oyani riu igogona ritu ria mukironi Ngai the kihoti yothe. Mwathani nĩ amũkĩra igongona moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rogoco na ũkumio wa rĩĩtwa rĩake ona nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ na kanitha yake yothe. We Mwathani amukira matega maya maitu maria maratwotithia kunyitana twi hamwe nawe thiini wa ngwatanĩro ĩno theru na nĩguo tũgĩkũrutĩra indo iria ũrĩkĩtie gũtũheri twagirirwo nĩ gũkwamũkĩra o we mwene nĩ tondũ wa Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, ambatiani ngoro cianyu, tucokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia tũkũgathagia hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩhotithia na mĩrĩ na mĩrĩ tondũ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa na maũndũ ma kwĩgearithia ma magongona ma itandiro na iriũka rĩa keri nĩ atũkũrire ũkombe-inĩ wa wĩhia na gĩkuũ agĩtwĩta ũkumio-inĩ wa gũtuĩka kĩrĩndĩ kĩamũre aruti akaru a igongona kĩrĩndĩ gĩtheru na akĩoe na wakwanĩrĩra ũhoti waku kũndũ guothe. We Ngai ũrĩa watũrutire nduma-inĩ na ũgĩtũtwara ũtheri-inĩ waku wa kũgegania kwa ũguo rĩ twamwe na araika anene araika karĩte na araika athani na mbũtũ ciothe cia ikeno na mũgambo ũmwe nĩ tũkũina tegũtigithĩria tũkiugaga
na ti theru uri mutheru we mwathani na ningi uri o githima kia utheru wothe na kwa uguo agirithia matega maya na ndathimi cia muo mutheru na nigo matuike ni undu witu mwiri na thakame ya mwana waku muthani witu Yesu Kristo uria utwathite turutage magongona maya amwe mwene utuku uria akunyaneirwo agatarirwo akiendagari ni oire mugate agigicokia ngatho agikiwenyuranga akinengera arumiriri yake na akiuga oyani namurie inywe othe amu uyu ni mwiri wakwa uria ukaheanwo ni undu wanyu. Oguo marikia kuria ri akioya agikombe agicokia ngatho ro ringi akinengera arumiriri yake na akiuga oyani na muminywe inywe othe amugike ni gikombe gia thakame yakwa ya kirikaniro kieru na kia miri na midi iria igaitwo ni undu wanyu wa andu aingi ni undu wa rohera ria mawehia ikagai uguo ni undu wa kundirikanaga. Nitwanirire uhuru munene wa witikia witu tukiririkana ikuona iriuka riake mwathani nitugugutegera mugate wa uturo na gikombe kia uhonokia twikugata tondu no twitikirire tuikare hariwe na tutagirirwo na tugutungatage na nituguguthaitha na winyihia ati twamukirite mwiri na thakame ya Kristo cogere mutheru tutuike kindu kimwe mwathani ririkana kana gwitambite thi yothe no mirumie thiini wa rwendano hamwe na ndungata yaku baba witu mutheru Leo wa 14 muthikabu witu munene Philip Anyoro ateithirire ake David na Simon uria uroimagara kimege giukite na ithuothe gikaro giki rucini rwa umuthi ona ningi ririkana ari na ario a ithe witu aria makomia megete kuriuka hamwe na thamarikitie gukua umamukire utheri-ini wa uthio waku tuguthaitha na niguo twagirirwo ni uturo tathiraga hamwe na Ngaithiki Maria Joseph Muthiru wake muthinguma arikiona atheru othe na kwani mari guku thi nitukugathiririe na ni undu wa muruguo Yesu Kristo ni undu wake na hamwe nake na thiini wake we Ngai the kihoti yothe ni ukumagio na ukumio wothe muri na muoyo mutheru magana-ini othe ma miaka. Na riu ta uria tuonetio na tugathwo ni mwathani nitukwimiriria kuga baba witu ri iguru yakundire kumio munene waku uke uria ukwenda wiko ukuthi ta iguru tuhe muthirio citu cia gutuigana na utuehere mawehia maitu turia tuhagira aria matuihitie no tuteithie tutikahotwo tari ni muru tuhonokie ne twaguthaitha we mwathani mauru-ini mothe witikire ni tondu wa wega waku gutuhe thayo matuku-ini maitu tutithonitha ciaku ri tuikare hingo ciothe tutari na wihia tutegwitigira ukana ki twetire tuyokite na ikeno gucoka kwa muhonokia witu Yesu Kristo
mwathani Yesu Kristo wewerire arekio aku ningumutigera thayo ningumuhe thayo wakwa ndukarere mawihia maitũ rora witikia wa kanitha yaku na kuringana na wendi waku witikire gutuiguithania na gutucokaniriria owe uturaga na wathanaga mindi na mindi thayo wa Kristo uroikara na inyuĩ inyuothe twabe tuge kurogia thayo athuri thayo atumia thayo anake thayo airetu thayo ciana thayo gathanga thayo bururi witu thayo Tonei Yesu Kristo gaturumeka Ngai urothengagia mawihia mathi na gukenari ni ithui tetetwo twamukagira irio ici cia mwathani we mwathani rire mwagiriru we utonye gwakwa no arie na mugambo umwe na muoyo wakwa ni ukona ni mwiri na thakame ya Kristo cithikania tukona uturo wa mindi na mindi mahoya mbere ya komunio mukuru wakwa Yesu ndetikia ningoheo mwiri waku na thakame yaku na muoyo waku wewe mugima we Ngai na mundu o Yesu ndakubara kuri thini wa hostia theru ndakubara we munene wakwa ndagutea kuri ndo ciothe ona iriku o Yesu ni njoiti theru ni ndi mundu mwihia njagirwo ni guthie mwaki-ini njagirwo ni gukwamukirani no waria mugambo umwe tu na muoyo wakwa ni ukuhona o Yesu ni gukwenda ni gukwiriria kagwakwa utherie mwiri wakwa na muoyo wakwa uyoke winya waku na mathau mako uyokeire ngoro yakwa nigukwiriria arokumio Ngai ithe mwana na muoyo mutheru takiambiriria na hingo ciothe na mweri-ini ma miaka
muoyo wa Yesu ndathime muoyo wa Yesu one thakame ya Yesu enyumiririe maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie itandiro rĩa Yesu rĩng'une Yesu mwega ũnjigue ũhithe ngũraro ciaku ndũkanandekie onarĩ ũndeithie mbara-inĩ ya Saitani ikwĩra-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku watithianga gũkinyĩra ũgathage na athure yaku magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Asanteni sana nyinyi wote kwa huo ushirikiano mwema. Ngatho muno makiria ni nyitaniri mwega thini wa igongona riri ya muthenya wa umuthi. Njokie ngatho kuri ciana citu anake na iritu itu kuri kwaya kuri ithuĩ othe o mundu na itemi riria atema na igongona riri. Na njira mwanya tucokerie Royal Media ngatho Inoro TV ni gutung'enera muthenya wa umuthi. Ni ngatho muno na mwacoka mugeithie atongoria anyu na tuthii na mbere kunyitanira kuhunjia wega wa Ngai na kuhunjia thayu kuri andu angi. Bũrũri witu ugie na thayu muingi, twendane tutiane na tuturanie. Ni ngatho muno makiria. Tukurikia igongona turikie biu mau mangi nigetha makone mekuhoria mitambo sawa tutigo twika macio mangi te maundu meri matatu tukuhingia. Ni ngatho muno makiria na tuge Ngai murathime mwike wega na harothe mwathie murogia na maciaro ma witikia maciaro ma kwendana maciaro ma guturania tuikaranitie wega matura-ini maitu. Ni ngatho na ni ngatho na ni ngatho. He Ngai ri ni hari utugi muingi na ningiri hari weri ni hari uhonokio muingi. Ni tuhoe. We Mwathani ithuĩ aria twarikia kunyitana na Kristo thĩinĩ wa sakramenti ĩno ni tukuhoya twinyihitie muno utuiguire tha na niguo tuhanane nake twi guku thi na tuhote gugaturania nake ikenero ni tondu wa Kristo Mwathani na muhonokia witu. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima ithe na mwana na muoyo mutheru. Twatua guthie thutha wa maundu macio mangi tuguthie na thayu na wega wa Kristo kwenda Ngai makina kumutungata igongona ritu ni riakinya muthia. Na mugie na muthenya mwega na mugie na kiumia kirathime. Ni ngatho muno makiria. Rwimbo rwa kurikia ifungo igiri kameme kagwete kiyo sorry ti kameme Inoro rigwete kaundu and then mamage tutigwe tugika. Thank you very much indeed.
no father andu akia bumba tiri mariganirwo iwe Ciro ari abai hena muheshimiwa wetagwo Karema kuma kuria Theta marauga ni wahunjia wega muno marehoka na makaigua kana makeririria korwo he meguthikagiriria mahunjio macio niguo tutigacoke gwitia indo kuria citagirire ni hari muthuri wetagwo Gikaru wa kuria Kabunge etagwo Gikaru Tosha wa kuria Kabunge escarpment no muikare thi etagwo Kabunge wa kuria escarpment arauga kuria escarpment rari kirenga arauga ni akena muno na ni akenio ni uria wacinire makara ate ciathire orowaka itiathire kunene Karanja wa miga kuria golf club na akauga ni akena muno na akauga ni rendikithiria Kenya uhotani timu ya Harambee Stars ni aramendikithiria uhotani ati nari korwo no mahotane one omwe wawe na ciringi milioni 2.5 Mama Celestine mena Sara Wanjiku kuria Gicuri marauga ageithiria kana Mama Celestine arauga ageithirio Sara Wanjiku na sister yake in law wetagwo Ani Wangui Bernard Njoroge ekuria Gitengera na kiarauga na rekoro timu ya Harambee Stars no ihure bao 2 na matikahorwo nyingi tiga imwe ati ona kiangi mendera uhotani na matikarore mbeca iria maigeirwo no matigirire game ya Kenya ni yakinya ikiro iria ciagirire Ciro ari abai ni ndirakuona Ruth Wanjara akoragwo kuria gwitagwo Manguo Bushari kuria Limuru arauga marugamirie mihango yothe mambe mathie na mbere na igongona ria mitha ni hega wire muru kinya hau Manguo ni hendagio nyama nikio ngwiciria aranjira ngeithanie muheshimiwa wetagwo Karema akoragwo arugamireire wodi ya kuria Theta arauga mothe athoma ga Gikunga thengio muno muheshimiwa no muthenya wa kiumio gatigirira ni watwara muhothi no ni ndiramenya ni hauma na paybill namba hari oguo ni wakihotha Bote Mofea kuma kuria Kanunga ucio ni umwe wale mekunjirite ngeithie father ati atungataga kwao na ni mamumicaga muno makiria hena thuri nao me haha umuthe ni mangathirie guthie mitha makauga mekwirorera mitha ya Inoro macoke hwaini makoro makinyitanira na timu ya Harambee Stars etagwo Ngugi wa Mwaniki wa George Ngugi wa Gicuki show wao orondomwe na muthuri we hau wetagwo Muramba acio mari athaki mubira ega no ni maikirie miaka ni makoririo muthi mawiroragiro githakwo mitambo-ini kana TV-ini makauga ona ni marendekithiria timu ya Kenya uhotani makauga team Kenya Harambee Stars acio the ni twakorwo tukinyitanira nao hamwe na komo wa kamukwa na kamukwa wa Mungai ndirakuona haha we korwo niwe ungiaheirwo mukorofea ri ungiekire atia naguo korwo ni ndaheirwo mukorofia ingioire ndi urimire njitiririe thumu uciare maciaro maingi maria tuririaga o muthenya kana thutha wa ihinda o toguo cio atwikire wa kuriaga o ihinda ria mo makinya na riu weri riu Kenya yahurwo muthi urenda mahurwo bao cigana umuthi ndirehokera Harambee Stars mafunge bao 3-1 koguo ndiramehokera wihotani wa bao 3-1 ithania ndirenda kugeithia mami witu Anjeri wa Kimani my loving mom thaici enyumba ndakorwo kaigia kiigua wega kawito murathime na mweke wega my mom ndirahoera family citu ciothe aria mekonene na aria mehakuhi ona andu aitu aria othe mekuria ruguru kawito mweke maundu mega na manene sincerely ndirahoera kwa itu atondu ni ndungataga the director of choir St Joseph. Thank you muno Cege Kahoni we kuria Nyakio ni ndirakuona urauga ona we ni urendekithiria team Kenya uhotani munene no muthi ikorwo ni ungiaheirwo mukorofea no ungiawikire atia korwo ni ndaheirwo ingiaurimiire wega nduitiririe mai nduitiririe thumu nducoke nduthondeke hara ndugakuo ni kiguo wacoka wagiciara makorofia mau kimendia na nyone ona iria ngendia ngona nginya cia kuruta gacunjĩ ga 10 ugo we ndungiacinire makara na wendie ku ni ko ndari na meingiri ingiacinire imwe na ino ingĩnjĩke ati ucio ni umwe wale amangiacinire makara na maigue mariega na mendie na mathirire o guku guo ndenda gutiriha na muthuri wi haha
weri makara wendirie ku? Niĩ hakwa ndingĩendirie makara, ingĩendirie me makorobia tondũ gũtuĩkaga matunda nĩ mathondekaga mwĩrĩ. Tũkire gũkũ kwanyu ũmũthĩ Team Kenya ũrenda hihi hotane na mbaũ cigana? Niĩ ingĩmendithĩria ũhotani na makĩria ũhotani wa mbaũ 5 nĩgetha timu ĩrĩa ĩngĩ magatũngana nayo makaigua guoya nĩ mbaũ iria mahũrana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thank you muno. Kagenyi wa marĩ onawe nĩ ndĩrakuona ũranjĩra atĩ nĩ ũrendekithĩria Team Kenya ũhotani. Kauga Harambee Stars till end atĩ mũthake na mũtonge. Ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ atĩ ũmũthĩ mathake na matonge megũkorwo magĩthaka na timu ya Zambia nĩ makualifaire na koguo ũguo wothe nĩguo tũgwĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ. Hamwe na macio mothe twahunjĩrio mahunjio mega twerwo tũkorwo twĩmenyereire na twĩbange wega nĩ gũkorwo mwathani aroka na mwaki na ndũrĩ wona kĩndũ kĩhiũ ta mwaki. Hamwe na macio mothe niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga atĩ ngũkũruta gũkũ kuma gũkũ kanitha-inĩ wa St Joseph Gathanga ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kanitha-inĩ wa ACK tũragera bara ĩno ya Ndenderũ tũcokete nginya Gĩtarũ tũthiĩ kũrĩa St Mary's ACK nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kĩgongona-inĩ kĩao nao makorwo magĩtũtwarithia hau hangĩ mbere. Na kuma gũkũ Gathanga niĩ ndirĩ ũndũ nguga no kwĩra andũ tũnyitanĩre hamwe na arĩa othe tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa harambĩ ya gũkorwo tũgĩcaria mbeca cia kumagaria Adamson Gĩkunga, ti Gĩkunga wa Kariũki, Adamson Gĩkunga. Tukorwo tukinyitanira ithuothe hamwe niguo tugeteithie family yo maundu maria mothe no mauritu maria menamo na hamwe nangi to ucio tu hari angi nao marituheirwo hari angi maremetwo ni kuhurukia endo ao hari angi nao mari mathibitari-ini matari na biru cia kuriha kana matari na mbeca cia kuriha biru icio tunyitanire muthenya wa umuthi tumere mahone na ihenya na waria mehereirwo ni endwa ao makorwo magicakaya na magio ni hinya ngoro ari angi nao akuru me mucii thengio muno ni turamenya afatiri ni makorwo makimatungatira o muthenya guthi kumahaka maguta marwaru oro ndumwe na kumamukirithia na gutiri undu ungi ngwika tiga kurikia ndirona cameraman tikoro haha kinjira ni karathira mwaki reke ngiuge ni thengio muno ni kunyitanira hamwe ndimucokerie ngatho kwaya thengio ni ingi muno mauga ati ni moina wega muno aria othe mekwirораgira thiini wa mutambo wa Inoro TV YouTube channel. Thank you muno ni gutwarana o kiumia na nginyagia muthenya wa kiumia hindi ria tugakorwo tugithie o kuria Mang'u Parish. Ngai amuige wega murathime muture na hinya ucio muture na thayo ucio Ngai amwende na muturie hindi ciothe. Nie njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki DJ Covenant na ci mitambo ni yanyu. Nĩ ngatho muno makiria mitambo ya horio tuikare thĩ oro ũguo. Ruiru Mabati Factory.